Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka nĩ ruo nama rĩrĩa mũtumia kana mũthuri atigwo nĩ mwendwa wake kana kugĩra mũndũ ũcio arendete mũno ũhoro nĩ ũndũ wa gĩkuũ. Comedian ũthakaga mĩthako ya ngerekano na twanamwona maita kwa maita magĩka comedy ici na Mũthee Kĩhenjo nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake. Ndeto ciĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũtumia wake nĩcio ciatiga andũ na kĩeha na maithori. Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ. Maathai ũyũ ũthakaga mĩthako ĩno ya ngerekano ta comedian aya angĩ ũĩkaine ta Ole Somole nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kĩeha na maithori ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũtumia wake. Ole Somole nĩwe waithũrania ndeto cia kĩeha na maithori mũtambo-inĩ wake wa Facebook akiuga na ndĩmũquote, I can't believe Mama Joy hauko kwa nyumba with your little child, rest in peace. Na agĩkorwo akĩmwĩta Mrs. Mushiriri kana Mrs. Ole Somole. Ole Somole ndanatarĩria kĩrĩa kĩagĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũtumia ũyũ wake arakĩendete na nyina wa kana gaka gake, no mũndũ akorwo agĩtenderithia ndeto ĩno makĩria na agĩtarĩria kĩrĩa gĩagĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩria gĩkuũ gĩkĩ kĩa maithori nĩ Simon Kibe wa njera-inĩ citũ, na wathire kũ akorwo akĩmandĩka ndũmĩrĩri ĩno nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akĩũmĩrĩria mũrata wake wa hakuhĩ Ole Somole nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũtumia wake, na harĩa agĩkorwo akiumbũrĩra Akenya atĩ marigitarĩ arĩa makĩgomete nĩo mararegire gũkorwo magĩtangĩkĩra mũtumia wake, na koguo ruo rũramũingĩhĩra na rũrakorwo rũgĩcũngĩrĩria gĩkuũ gĩkĩ gĩake. Simon Kibe akĩonania kĩeha nĩ ũndũ wa marigitarĩ gũthiĩ na mbere kũiga mĩro yao thĩ na kũrega kũingĩra wĩra gũkũ Akenya magĩthiaga na mbere na kũnyitwo nĩ ruo na ndwari kũmehĩra makĩria arĩa marakĩremwo gũthiĩ thibitarĩ ici cia andũ kĩũmbe na cia private. Simon Kibe akiũmĩrĩria mũrata ũyũ wake nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũtumia wake. Tũgatũma pore citũ na tũgũkinyia ndeto ĩyo hau, tũtikũmĩtenderithia makĩria. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ. Make sure nĩ wa subscribe na wa turn on your notification. Tucemanie in our next one.